Haya, ngatho cia mwanya kũrũe na makĩria mwĩrore wa Mũthingi TV njĩtĩkirie na gĩtĩo kĩnene rĩu ngorwo ngĩkwamũkĩra tabarĩra-inĩ ya kũrũng'a igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ mũtabania waku njĩtĩkaga ta Maina wa Mũcana. Nĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na makĩria megiĩ ũteti wa kĩrĩma kana ũteti wa gĩbũrũri, tũkĩrore ũigĩrĩrĩki wa atongoria ũndũ ũmwe na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩrĩ njikaikainio cia mĩario cikĩonekanĩte gũtumũka na makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩ na mũrũgamo wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ta one man one vote one shilling, gũkũ nake gũkũ nake minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria akĩregana na ndeto ĩno akiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrehe ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra-inĩ itũ ya kũrũng'a igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndikĩrĩ nyika gũkũ studio-inĩ cia Mũthingi TV. Ndĩna gĩtĩo kĩnene kũmenya atĩ ndĩna mũthathaũri wakwa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgwĩtwo Steve, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kũmũhe kanya kũgeithia we mwĩrori wa Mũthingi TV nĩgetha tũkĩarĩrie. Na hĩndĩ ciothe ngwĩraga atĩ nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ na kwaria ti gũtua cira ĩndĩ nĩ kwarania. Mũndũ ũgwĩtwo Steven, karibu sana, ũkũrora kamera ĩno ũgeithie mwĩrori wa Mũthingi TV ũgĩtwĩre wĩkaga atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno mũthikĩrĩria na Mũthingi TV tondũ wa kũhe kamweke gaka. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Karanja, rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno ng'enda-inĩ kĩũteti bũrũri-inĩ njĩtagwo Benebene. Benebene aciarirwo itũra rĩtagwo Rari, gĩcagi gĩtagwo Gĩtithia location. That's where my story began. Away from there nĩ ngoragwo ngĩruta mawĩra megiĩ ngĩhokera indo cia mũndũ kũrĩa Ngong'u, Kajiado, kũrĩa ndutaga ndĩ ta manager wa real estate ya mũndũ. Na away from there no ngoretwo thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri kwa ihinda ta rĩa mĩaka 15 years. That's So I long started doing I ventured into the politics back in 2010 during the referendum. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrerwo ũguo, ngĩrerwo ũguo ndĩ kũrĩa gwitũ rari nĩ mũthuri warĩ mũmbunge wa gwitũ, ngĩrerwo ũguo ngoka ngũrĩte ũguo na nginya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ona ndĩrĩ o kũu ũguo maũndũ-inĩ macio waigua ngĩkwĩra njĩkaga. Kũrĩ ona andũ manjĩhokeire atĩ no ndĩmonie njĩra ya kũrĩa itũra na bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ. Ngatho ciakwa cia mwanya kũrĩ mũikari wa na mũtũri wa gĩcigo gitũ kĩa mbunge kĩa Rari na ona mũtũri wa kaunti itũ ya Kiambu, kũrĩa njugaga that is the county number one ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo ĩrutĩte ma president merĩ ma wathani-inĩ wa bũrũri na tũrĩ ona President wa mbere na president president wa wa mbere na president wa kana. Oh, wa kana, yeah. So na no gĩkenaga nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ wa kaunti ĩyo, tondũ kũgera kũu nĩ gũtũmĩte gũkahe platform ya kũmenyekana, tondũ korwo ndiaciarirwo Kiambu ngwĩciria ndingĩũĩkaine. Good. Ndakena mũno. Na karibu sana. Thank you. Gũcokio hau wauga Benebene. Yes. Magwĩta Benebene nĩkĩ? Benebene rĩaciarirwo mwaka wa 2017. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na gĩthurano kĩa gavana Kiambu, na hĩndĩ ĩyo menye kĩama kĩrĩa kĩaigaga kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee. Yeah, sure. Na rĩu andũ arĩa he mũndũ ndacapotaga kũu kũrĩa gwitũ Rari etagwo Ngigi wa Kĩgũrũ, akiuga mũndũ wetagwo Benebene tondũ nĩ mwĩhang'e nĩ mwĩhang'ĩri. Kuma na hau na hau ngĩgĩa trademark yakwa rĩrĩa nginya nĩrĩo rĩtwa nginya ũmũthĩ hũthagĩra biacara-inĩ. Benebene. Benebene Mwangi Junior. Ai, na nĩ rĩtwa rĩega mũno makĩria ũngĩrora nĩ rĩtwa rĩ kũmobilize andũ. Karibu sana. Na rĩrĩa twambĩrĩrio haha hegiĩ ũteti wa gĩbũrũri, no tũtanakinya kũingĩra ũteti-inĩ wa gĩbũrũri rĩ, President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinya kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Seoul, ũrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro na makĩria. Yes. Nĩ kĩgomano kĩa mbere kĩa kĩrĩa kĩgomano kĩa mbere kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na bũrũri na mabũrũri wa Korea ya mũhuro. Ma president mangĩ makoretwo mekinyĩtie kũu nĩ hamwe na president wa Tanzania Mama Samia Suluhu, president wa Rwanda Paul Kagame. President akorwo auma icera-inĩ rĩngĩ bũrũri-inĩ wa USA, rĩu nĩoka nĩ arora bũrũri-inĩ wa Korea. Tũkorania atĩrĩrĩ, president nĩ augire atĩ nĩ akũrenga thabarĩ ciake nĩgetha akorwo akĩ maximize mbeca cia mũingĩ kana nĩgetha akorwo akĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No of late nĩ wonete atĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ thabarĩ nyingĩ. Gĩtũmi gĩakwa njũrie kĩũria gĩkĩ very blindly nĩ gĩkĩ: kũrĩ na Akenya aingĩ makore ndakora makĩkũmithia icera rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro, makĩria kũrĩa mũtambo-inĩ wa Twitter, makiuga atĩ president no gũthiĩ arathiĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ thabarĩ ici cia president? Hena kĩguni thabarĩ ici irarehe kana Akenya nĩ tũrakorwo tũkĩmuokĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Ngwĩciria kuma hĩndĩ ya president William Ruto aingĩrire wathani-inĩ, tũngĩrora thabarĩ iria acerete akombainĩte thabarĩ cia president Mũhuru kwĩra the late Mwai Kibaki, akombaini cia Uhuru Kenyatta iria mathire mĩaka 10 yao o mũndũ, which to me It is wastage of public resources. Na tũngĩrora indo ĩgiĩ ũrĩa tũraiga atĩ we minimize the resources iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩrwo rĩ, president ndaraikara kũringana na ũrĩa akoretwo akĩaria, tondũ araiga to minimize kũ waste resources, no nake o mũthenya kana o ihinda o ihinda, o wiki o wiki, ngwĩciria akoragwo akiumagara, which to me ndĩrarehe mbica njega gwĩ bũrũri ũyũ na kũrĩ nginya investors, mũndũ ũngĩenda gũcera gũkũ, tondũ investors mabuataga harĩa hena kĩndũ gĩtagwo political stability na nginya na harĩa hena hope na economic na stability economic, as well. Economic stability, kĩndũ gĩtagwo economic stability as we talk today thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũtirĩ handũ hega. Tũrathiĩ tũikũrũkĩte kĩrĩma, twĩ kĩhurũrũka-inĩ, na tũngĩrega kwĩhũga no tũkinye harĩa mabũrũri ta Ghana makinyire, magakorwo na kĩndũ gĩtagwo inflation. Na ngwĩciria tũngĩrega, president nĩ agĩrĩirwo gũikara gũkorwo mũtongoria wa kuga na gwĩka. To me, those many many journeys that he is making abroad, tũtionete maciaro macio kwa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa yake ya thirikari, ĩrĩa mweri ũyũ nĩguo manina mĩaka igana, mĩaka 2 thĩinĩ wa thirikari. Na tũkorania atĩrĩrĩ, nĩgetha president akorwo akĩendia bũrũri wa Kenya nja wa bũrũri rĩ, nĩgetha tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo economic stability na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkũria iganda, no nginya akorwo agĩtabania icera rĩake nja wa bũrũri nĩgetha akorwo agĩetha aigithia na makĩria kuma nja wa bũrũri. Tũkorania atĩrĩrĩ, icera rĩrĩ arakorwo agĩtabania, ona tũkiugaga atĩ nĩ irakĩria, tondũ nĩ aragĩtabania macera maingĩ na mahinda kwa mahinda, na ũgakora atĩ nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ. Of late araugire atĩ tour yake ya US ĩracost below 10 million, mũgarũ na ũrĩa twakiugaga atĩ nĩ akorirwo akĩhũthĩra makĩria ma mirioni 200. Nĩ rĩu nĩ acokete agoka agathiĩ kũrĩa Korea. Tũtirona atĩ icera rĩrĩ rĩake rĩa gũthiĩ kwendia bũrũri witũ wa Kenya, tondũ kĩndũ kĩendekaga nĩ ũrĩa kĩrendio. Number one, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrendia product yaku, ta rĩu cati, ũngĩenda kũgũra cati sa, kĩndũ kĩega gĩtitindaga gĩgĩthiĩ kũmaketwo, kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩmaketaga. Ũngĩenda gwĩkĩra, ũngĩenda, ũngĩkorwo na kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩyendetie, ona ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩra ũcio ũrenda kũgũra nĩ ũrenda kũgũra, agĩrĩirwo gũka gwĩka atĩa? Kũgũra. Ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũthondekete kaũndũ twĩ ta bũrũri kuma rĩu harĩa matwĩrire atĩ nĩ kwambia gũthondeka economy kwambia na thĩ. Na kuga gũthondeka kĩndũ kwambia na thĩ rĩ, nĩ kwambia kuma harĩa thĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona handũ ha gũthiĩ gũcaria investors tũthi kwao, magĩrĩirwo gũkorwo magĩũka kũ gũkũ. Hau nĩ tũgũkorwo tũkĩ save finance na tũkorwo tũkĩ save maũndũ megiĩ nginya wonjoria na nginya thabarĩ icio nyingĩ nĩ mathiaga mena ndege ingĩ mũno, koguo kwĩ thabarĩ-inĩ icio makoragwo makĩ waste resources. Makĩ waste resources. Yes. We ndũkuona atĩ njĩra ĩno no ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe njega ya kũgucĩrĩria aigithia makĩria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Ingĩrora kĩndũ kĩmwe rĩ, tau ndĩronire investors makoragwo ma specialized na maũndũ megiĩ irio cia kĩmũthingi metagwo David, he kaũndũ ta kau, David Sharif, makiuga igoti rĩngĩthiĩ na mbere kuongererwo ũguo rĩrĩa nĩ rĩkuongererwo, nĩ makweheria iganda ciao gũkũ. Ndũngĩhota kuga nĩ ũrenda gũthondeka economy ũtambĩte kũgitĩra onjoria arĩa me gũkũ, arĩa local investors, tondũ no wathiĩ kũgĩra angĩ nja ya bũrũri magũka makorwo thĩinĩ wa situation ta ĩrĩa investors ya gũkũ locally maragerera, mambie to run away. Na ngoria meciria maku ũhoro-inĩ wĩgiĩ atĩrĩrĩ, bengi ya thĩ yothe ya thĩ yothe ĩtagwo World Bank, last year nĩ yakorirwo ĩkĩruta statistics kana data ĩrĩa yakorirwo ĩkĩonania atĩ bũrũri wa Kenya, Rwanda na ndiraririkana nĩ bũrũri ũcio ũngĩ, nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoretwo magĩka wega in terms of microeconomic businesses, nĩ ira thrive na njĩra ĩmwe nene mũno. Ũkuona atĩa tũngĩũka rĩu tũkĩoretwo atĩ twĩ namba ta 29 harĩ gũkũra kĩwonjoria na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kana thĩ yothe rĩ, ndũkuona president nĩ arutĩte wĩra mwega makĩria gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa micro business, tũbiacara tũtũ tũnini, gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra nĩ ĩmwe ya njĩra iria gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakorwo ũkĩrũgamĩrĩra na makĩria kĩwonjoria? Kĩndũ niĩ woni wakwa rĩ, wagĩrĩirwo na wa ũrore haha harĩa ũikaraga. Onjoria acio anini marahũra biacara icio cia acio nĩ arĩa tuga micro na macro, nĩ acio nĩ ahũri a mama mboga harĩa ũguo. Acio nĩ a hemo mbembe. Acio nĩ a mbembe, andũ arĩa mararuta tũbiacara tũrĩa tũnini tũnini twa kũrehe cia gũkũria economy, andũ acio nĩo marakaya mũno. Na tũngiuga nĩ tũmateithĩtie gũkũra kĩwonjoria rĩ, tũgũkorwo tũkĩhenania. No mũhaka tũikare kũringana na ũrĩa tũraiga. Twaiga economy nĩ njega, tuonanie kuma kĩ kuma harĩa gĩtina. Okorwo economy ndĩrathiĩ wega, tuonanie ĩronania kuma kĩ Kuma harĩa gĩtina. Gĩtina. Tondũ njugaga thĩinĩ wa ũkĩenda gwathana bũrũri kana gũtongoria handũ rĩ, kĩndũ kĩmwe, principle ĩmwe wagĩrĩirwo gũthiĩ nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo truth. nĩyo nĩyo ĩgũgũtũria. Yes. Tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ president nĩ augĩte atĩ nĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ economy ya bũrũri nĩ yakorwo ĩgĩkũra, na nĩma tũngĩrora kuma rĩrĩa aingĩrire maũndũ marĩ horu mũno, inflation yarĩ igũrũ mũno, nĩ yakinyĩte gũthiĩ hakuhĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 7, no rĩu inflation nĩ yũkĩte ĩgacoka thĩ, na makĩria inflation kana ngĩmaanisha inflation ndĩrauga kwambatĩra kwa mathogora, na makĩria thogora wa irio icio nĩ tuonete mũtu nĩ ũthiĩte na mbere ũgaikũrũka. Tũkorania atĩrĩrĩ, ndũkuona ta president athiĩte na mbere na gũ keep his words as per campaign ĩrĩa ekire na ũndũ ũrĩa akorirwo akĩrĩra mũingĩ? One thing ngoragwo ngiuga nĩ kĩndũ kĩmwe, kĩndũ gĩtagwo economy ĩkũraga nĩ kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ena mbia mũhuko. Kũngĩkorwo andũ arĩa mena mbia mũhuko nĩ andũ atarĩ, the masses kana community, majority ĩno ĩngĩ agakorwo andũ matirĩ na kĩndũ mũhuko, ũgũkorwo ũkiuga nĩ ũkũrĩtie economy na ũkũrĩtie economy ya andũ anyinyi. Uchumi wa pesa. Na hiyo hiyo sio kukuza uchumi, hiyo ni kukuuza kwa Kiswahili. Na tũngĩthiĩ ũguo rĩ, tũgũkorwo tũgĩthondeka athĩni aingĩ mũno, na mũbango ũrĩa warĩ kuo wa Vision 2030, tondũ hau nĩho tũrorete, warĩ wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na thĩna wa irio cia kũrĩa, mathomo, ũgima wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo infrastructure. Magĩrĩirwo marore maũndũ maya mothe, marore kĩoneki gĩa Vision 2030 rĩ kĩigĩte twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora njĩra ĩrĩkũ. Number 3, nĩ twerĩtwo matirĩkombaga, no tũrona magĩka mũgarũ. Tondũ rĩu so far so good, mbia iria cikombetwo ndiũĩ kana no nĩ cigana. Tũkombete makĩria ma 4.3 trillion. Gũkinyana na icio nĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza ikombete. Ĩrĩa Tumĩte ĩkombete. kuma 9.2 trillion kuma harĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta tũtigire, tũkambata nginya 11.2 trillion. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, according na mbia icio cikombetwo rĩ, kwĩna kĩndũ ũrona gĩkĩtwo? Tondũ tugaga mbia cibuataga kũrĩa wĩra ũrarutwo. Ndĩrarikana previous regime iria cirakoretwo ciĩkuo rĩ, Kenya it was like a construction site. All over it was a construction ongoing. But right now, andũ arĩa makaga thimiti ona andũ aingĩ mara prefer kũ-import. Whereby it is very dangerous tondũ nĩ tũtigũkũria economy na onjoria arĩa me harĩa mariraga na biacara ĩyo rĩ, magakorwo magĩthiĩ hathara nene mũno. Number 2, andũ arĩa ma-importaga indo okorwo nĩ ta electronics, aingĩ ona ndiũĩ kana of late nĩ ũrĩtie ũhoro wĩgiĩ thimũ. Import kana export? Kũ-import. Ya, Kũ-import thimũ. Nĩ mongereirio thogora. Ndĩrona ũrĩa importation yongereirwo indo, tariff. Tuongerera tariff tũtingĩkũria economy. Ngwĩciria twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ bũrũri ũraikara kũringana na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Good. Na tũkĩte o wega. No tũtanamba kũria kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria rĩ, nĩtwakorirwo tũkĩamũkĩra makĩria ma mirioni igana rĩmwe rĩa 56 kuma kũrĩ bengi ya World Bank. Tũkĩamũkĩra mbeca ici rĩ, ikwĩte nĩgetha ikorwo igĩteithia thĩinĩ wa development kana ũkũria wa wonjoria wa bũrũri wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũkorania atĩrĩrĩ, rĩrĩa tuona thirikari ĩgĩkomba ngombo ici nayo taxation nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka rĩ, ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa wĩgemaine na ũhoti wa bũrũri kũrogota kĩgĩna? Ũmenye ũngĩrogo, the more you get marũni thĩinĩ wa financial institution, the more magũthiĩ na mbere gũkorwo nĩo marakorwo magĩgwatha. Definitely tũngĩthiĩ na ga trend kau tũrathiĩ twĩ ta bũrũri, tũgũkorwo twĩ ngombo ya bengi ya thĩ na IMF, International Monetary Fund. Fund. Na tũngĩthiĩ na gacĩra kau rĩ, twĩna mũhiano wa bũrũri ta Sri Lanka, bũrũri woete gacĩra ta karĩa tuoete hĩndĩ ya kuma hĩndĩ ya Kibaki, ĩgĩthiĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa woirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na bata wao rĩ, to an extent, marathiĩ to an extent nginya president wao kũrutwo nĩ mũingĩ wathani-inĩ. Bũrũri wa Ghana is another example. Kũndũ maremetwo atĩ wĩna ciringi, he ciringi 10,000, thirikari yoyaga 3,000 direct ĩtambĩte gũkũria nĩ ciake cia gũthiĩ kũrĩha kĩ mathirĩ. Actually bũrũri wa Ghana nĩ marĩ igoti rĩa COVID-19. You see? Na rĩu nĩwona tũkinyĩte ta hau rĩ, ndĩrĩ kuona tũgũkorwo tũgĩ create more, tũgũkorwo tũgĩ create empire ya andũ arĩa metagwo itonga nyinyi na athĩni makorwo marĩ aingĩ. Marĩ aingĩ. Good. Tũkorania atĩrĩrĩ, bũrũri nĩgetha ũkũre rĩ, no nginya bũrũri ũkorwo na ũhoti wa kũrogota mbeca, na nĩho President William Ruto okĩte aga suggest kana agoka na finance bill kana ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 2024. Thĩinĩ wa finance bill augĩte atĩrĩrĩ, atanyĩte kuongerera taxation tume kũrĩ the initiatives iria tũrarĩha thaa ici, at least twambate nginya na gĩcunjĩ kĩa 16 to GDP ĩkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa bũrũri tũrogotaga kĩrĩ gĩothe. So amaanishĩte atĩrĩrĩ, tũkuongerera ũrogoti wa igoti. No ũrogoti ũyũ wa igoti nĩ ũkĩte ũkonekana atĩrĩrĩ, indo imwe nĩ ciumĩte thĩinĩ wa harĩa tugaga nĩ category ya zero rated, cigoka cikongererwo magoti. Kwa mũhiano mũgate, mũgate umĩte kuma zero rated nginya gĩcunjĩ kĩa 16 in terms of kũhũrwo igoti, na icio nĩ ciringi 10. Tũkorania atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo the right trajectory ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakorwo ũgĩkũra kĩwonjoria kũringana nawe mũndũ gwĩtwo Steve? Kũringana na ũrĩa niĩ njonete na ũrĩa na andũ arĩa tũkĩaragĩtie nao arĩa mena ũhĩgĩrĩru makĩria wa wĩgiĩ finance, he mũndũ ira tũraragia nake akanjĩra bũrũri ndũkoragio nĩ tondũ wa kuongerera andũ igoti. Ũngĩhinga loophole icio ciothe mbia cia mũingĩ ciũragĩra, ndũranindi kuongerera andũ magoti, ũranindi kũhinga marima macio mũingĩ, na ũhe andũ mũingĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo positivity. Magĩa na positivity ĩyo, trust you me, ũkuona igoti rĩingĩ na ũkuona mbia nyingĩ gũkĩra iria ũrecirĩria. No gũthiĩ na mbere kuongerera andũ magoti, do you know what people will return to? Andũ makũcokera kĩndũ gĩtagwo home bank. Ũgakorwo makĩria okorwo thirikari ĩrabangĩte thutha wa mĩeri 3 makorwo marogetete ta birioni 500, ũrĩkoraga kĩndũ ta birioni 500 itinamenyekana kũrĩa cirĩ thĩinĩ wa economy, no cina andũ kĩ mĩciĩ. Na tũkorania atĩrĩrĩ, is it the right way ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakorwo ũgĩkũra in terms of kĩwonjoria? Tondũ wa rĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũkũre tugaga nĩ bũrũri gũkorwo na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra harĩ ũrogoti wa kĩgĩna, nĩma? For instance, finance bill ĩno ĩproposetwo rĩ, nĩ ĩrorete 4.2 trillion, no nĩ marakorio mareka nĩ maramĩ-revivire kana nĩ marekire some corrections rĩu kũringana na Ndindi Nyoro augĩte ĩrũgamĩire 3.2 trillion. Ndĩrona atĩ bũrũri ũngĩkorwo na ũhoti wa kũrogota kĩgĩna kĩu gĩothe gĩa gũtiga atĩ nĩ wakorwo ũkĩrũgama kĩwonjoria rĩ, nĩ tũkũhota kwĩyamũrania kumana na ũhoro wa gũkomba. Na ndona tũngĩona atĩ gũkomba nĩ gũcũngagĩrĩria nginya inflation, tondũ ũngĩrora ta bũrũri wa Ghana nĩ madefaultĩte kuma gũkomba, kũmaanisha rĩu matingĩhota gũkomba rĩngĩ. Ndũkuona nĩ wega bũrũri wa Kenya tuongerere magoti nĩgetha tũkorwo tũkĩrogota kĩgĩna kĩingĩ, na twarogota kĩgĩna kĩu tũkorwo tũkĩbanda budget itũ ya mũciĩ ta bũrũri witũ wa Kenya? Twagĩrĩirwo twambe twĩyũrie kĩndũ kĩmwe, my brother, atĩ tũrenda gũkũria economy itũ kũgerera gacĩra karĩkũ? Gacĩra gaka tũgerete ga gũkorwo atĩ World Bank na IMF nĩo maratwĩra either nĩ tũkuongerera magoti kana nĩ tũkũnyihia, ithuĩ tũtirĩ ngombo ya mũndũ wĩtagwo, we are no longer in a new, unless twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo new colonialism. But as long as we are a democratic country, bũrũri wĩyathĩte, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcũrania twambe tweherie mĩrengo itũ atĩ we wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena ũrĩa, tũige bũrũri mbere. Na kũiga bũrũri mbere nĩ atĩa? Maconsult nginya andũ arĩa makoretwo me the previous regime kuma hĩndĩ ya Kibaki, ona hĩndĩ ya Uhuru tũtionire nĩ kwagĩire na infrastructure nyingĩ mũno, na gũtiagĩire kĩndũ gĩtagwo kuongerera andũ magoti. Nĩkĩ gĩatũma atĩ o thutha wa o mwaka o mwaka tũrongererwo igoti? Tũngĩthiĩ na gatrend kau rĩ, ndũkuona tũkũrora o harĩa bũrũri wa Ghana ũrĩ, tondũ nĩkĩo gĩatũmire one magĩkorwo mena defaulting, tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ mahinyĩrĩrio mehereirie kĩndũ kĩgiĩ kũrĩha magoti, makĩambia gwĩka maũndũ mangĩ na mbia ciao, nĩ cash money ĩrĩa yo atĩ mbia icio citigũkorwo ci accounted, tondũ nĩ mbia ndoka ndagũra gĩbiriti nawe nĩ wanengera kĩndũ kĩna, koguo mbia icio citinakorwo ci accounted thĩinĩ wa eTIMS. No tũkorwo atĩrĩrĩ, taxation ĩno yũkĩte in as much as ti to kuongerera andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ kana pay as you earn, yũkĩte in form of njĩra ĩngĩ thirikari ĩrugũrĩte ya gũtigĩrĩra atĩ gĩbiriti kĩu rĩ nĩ twagĩkĩra igoti. So the moment wagũra gĩbiriti kĩu rĩ, ũrĩhĩte nginya igoti. The moment wagũra cukari rĩ, nĩ warĩha igoti. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, prices igĩthiĩ na mbere na kũhaika. Rĩu nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, then what should be the right way ya gũtigĩrĩra atĩ economy ya bũrũri nĩ yakorwo ĩgĩkũra mũgarũ na kũrehe ũhoro wa kũruta magoti? Niĩ hakwa ngũcokera kiugo kĩrĩa ndaiga, bũrũri ndũkũragio nĩ kuongerera andũ magoti. Bũrũri ũkũragio kana economy ya bũrũri ĩkũragio nĩ hĩndĩ ya mwahinga loophole ciothe iria andũ marageragĩra, iria mbia cia thirikari ciũragĩra cihingwo. Na number 2, tũbaite kĩndũ gĩtagwo corruption, tondũ corruption ĩyo nĩyo cancer ĩrĩa nene mũno, tondũ ona tũngĩthiĩ na mbere kuga nĩ tũrongania magoti na andũ amwe kuma harĩa grassroots marathiĩ na mbere kũbora mbia cia mũingĩ ta bũrũri ũgathira rũciũ, tũgũkorwo tũkĩenjera irima rĩriku gũkĩra rĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ warĩo. So nĩguo tũrorania atĩrĩrĩ, if we fight corruption, are you sure tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ mbeca iria tũrarogota ta bũrũri rĩ, nĩ iratũ sustain kana nĩ ira sustain gũkorwo igĩbanda budget citũ? Ngũkũhe mũhiano na bũrũri wa Rwanda. Nĩ bũrũri economy ya Rwanda tuge igana ta ya Nairobi, tondũ Rwanda kwĩrĩkanaga nĩ bũrũri tuge ta Central Kenya in terms of population yayo, tondũ nĩ andũ kĩndũ andũ milioni 10. No bũrũri ũcio nĩ tondũ wa gũkorwo ona ingĩkorwo nĩ president wao nĩ eragwo nĩ president wa he's a tyrant. Nĩ akoretwo agĩtwarithia bũrũri wake, ũkona bũrũri wake nĩ ũrathiĩ ũkũrĩte, tondũ gwĩta ũngĩnina corruption ona mabũrũri nginya ta China, tondũ ona makĩrehe watho wakwa atĩ wona wanyitwo ũiyĩte mbia cia mũingĩ, gũtirĩ kũheo second chance, wagĩrĩirwo ũheo second chance ĩrĩa ũheagwo nĩ ya gũthiĩ wĩre andũ aku nĩ ũkũmatiga ũthiĩ na one way. Unless we reach to that point twĩ ta bũrũri, my brother, tũgũkorwo tũkiuga tũgũkorwo tũkĩhũrĩra mbũri ngita na tũtigũkorwo tũgĩthiĩ handũ. Tũhinge marima marĩa mbia cia thirikari ciũragĩra na tũ fight corruption. Icio nocio maũndũ marĩa magatũteithia kuma kwĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi tanie nawe na acio angĩ maroka matũrũmĩrĩire na arĩa angĩ me hau mbere, nĩgetha hau nĩho tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo patriotism, atĩ nĩ twendete bũrũri witũ. To bũrũri wambaga kwenda hĩndĩ ĩrĩa wambia kuonio atĩ kũiya mbia cia mũingĩ nĩ haram, venye tuna venye Waislamu wanasemanga. Kũrĩa kĩndũ ũtanogeire nĩ haramu, kũrega kũrĩha igoti nĩ haramu, na wona warĩha igoti rĩa rĩarega kũrutĩra wĩra rĩ nĩ haramu. Good. Nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, corruption nĩ thĩna ũmwe ũthĩnĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, na nĩ wonekanĩte kwaga njĩra ya gũkorwo ĩgĩ fight corruption. Tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ njĩra irĩkũ tũkũhũthĩra ithuĩ ta Kenya, ũnyitanĩri na honge cia kũrũa na ungumania ta rũhonge rwa EACC, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũgĩũka na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ twakorwo tukiuga atĩ no tũhote kũrũa na ungumania? Number one, Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩhũthĩra? we strengthen the we empowered, we strengthen the EACC. EACC. Tũmĩtue nĩ rũhonge rũmwe rũkũheo power atĩ wona rwakũnyita nĩ ũiyĩte mbia cia mũingĩ ĩ, ũraiyĩte birioni 1 ĩ, rũgathiĩ rũkoya indo icio ciaku matagũtinia gacunjĩ ona kamwe, mbia icio cigacokio thĩinĩ wa kĩ wa mũtaratara wa thirikari. Wa thirikari. Kwanyitĩkĩra he mũndũ ũiyĩte mbia cia mũingĩ na mĩaka mĩthirangu ĩgatarwo ithabu atĩ kuma hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio rĩ, indo icio cingĩkũrĩte na njĩra igana atĩa, agataha indo icio ciake ciothe cigacokerio kĩ thirikari. Ciacokerio thirikari rĩ, cigũthiĩ thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri na nĩ cikũnyihanyihia kĩ ngombo, ngombo, nĩgetha tũkorwo tũgĩbandi ithuĩ tũkorwo tũgĩbandi ithuĩ enyewe. No ndakũra kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nakĩo rĩ, twambe gũkorwo twĩ true patriot a bũrũri wao, atĩ nĩ twĩyendete twĩ ta andũ a bũrũri. Do you think Akenya nĩ tũcangagĩra harĩ wongerereku wa corruption na njĩra nene makĩria kũrĩ atongoria tũthuraga? Ngwĩciragia kĩndũ corruption yambagio harĩa thĩinĩ wa ballot na corrupt, kana corruption yambagio ũrĩ o harĩa cukuru. Mwana e cukuru rĩ, ambagia he mũndũ, he mwana wambagia kũiya karamu. Karamu kau kora rĩ, gathiĩ gagacenjio kĩũndũ, ũgoka karamu kau karĩ gaku no ndũgĩka atĩa na wanona ũguo, tondũ nawe wĩ cukuru nĩ twekaga maũndũ ta macio. Nĩma. Ũkaima hau mwana oka mũciĩ rĩ, agoka akera ithe atĩrĩrĩ, "Baba kana mamu, nĩgetha njĩke ũndũ mũna, cheza kama wewe." Nĩguo njiguaga ciana cikĩnjĩra, "Cheza kama kama wewe." That is a corruption. Kuma hau rĩ, tũgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo nginya institution-inĩ, nginya ona makanitha-inĩ, ũkona atĩ nĩ twahairie nginya ateti platform. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka kũhaga gĩtĩ, ta ingĩenda gĩtĩ gwitũ rari, atĩ nĩgetha thurwo no mũhaka njũke na mbia na briefcase, thiĩ makanitha mothe hakane ingĩgathurwo gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ gĩtĩ ndagũra kana nĩ mũingĩ wahe gĩtĩ, ngakorwo ngĩthiĩ gwĩcokeria mahĩa ma mbia iria ciothe ndeka atĩa ndahũthĩrire. Nĩ ngũkorwo nĩ ngũthiĩ kũhe andũ aitũ service. Nĩkĩo gĩtũmaga he barabara yakagwo handũ hana, na nĩ tondũ mũmbunge ũcio kana MC ũcio nĩ agũire kana gavana ũcio nĩ agũire rĩ, ĩgakorwo installed. Mũtongoria ũcio ũngĩ ũgũthurwo rĩ, handũ hoke athiĩ na mbere na continuity na project ĩrĩa yambĩrĩirio rĩ, agoka akambĩrĩria project yake. See, that is corruption. Unless tũkorwo twĩ na mĩtaratara atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũthurwo kũringana na wĩigĩrĩrĩki wake, no ti kũringana na ũrĩa araheana mbeca kana kũhaka mũikia wa kura. Good. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na corruption rĩ, no nginya gũkorwo na unity between atongoria o aika. Of late nĩ tuonete nĩ hakoretwo na ngayũkano gatagatĩ ka mũnini wa president, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na mũtongoria wa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Of late nĩ tuonete Gachagua agĩkorwo atakũ access helicopter cia eta mũnini wa president cia gũthiĩ state functions. Rĩrĩ kũrarĩ na hĩndĩ ya gũkũngũĩra Madaraka Day kũrĩa Bungoma. President, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ndanakorwo akĩona chupa ya gũkorwo ĩkĩmũtwara kũu, na gĩtũmi kĩrĩa kĩraheanio nĩ atĩ ndanaikia application ya gũkorwo akĩheo chupa ya kũmũtwara kũrĩa gũkũĩra Madaraka Day kũrĩa Bungoma. Tũkorania atĩrĩrĩ, eta mũnini wa president rĩ, do you think it's right we kũimwo chupa yake ya kũmũtwara kũu, na reason ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ atĩ ndanaikia application kana application yake ĩraingĩrire late? Eta mũnini wa president rĩ, do you think nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka application nĩgetha akorwo akĩona access kũrĩ services imwe? Number one, ngoretwo ngĩona na Nyambĩtie kũmĩona rĩu tuge rĩu mĩeri kĩndũ ta ĩnana mĩthiru. Hĩndĩ ciothe president na mũnyinyi wake makwambia gũpata way na juniors arĩa magĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ party yamwe ya executive magĩrĩirwo gũkorwo magĩtĩa na kũheithia gĩtĩo president na mũnini wake. Hĩndĩ ciothe gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo it is a kind nĩ gwacorwo raini atĩ wewe wa mwena ũyũ kana wewe wa mwena ũrĩa. Mĩhaka wathani-inĩ. Hĩndĩ ciothe wakati fahari wawili wanapigana arĩa makoragwo makĩumia nĩ mũingĩ ũrĩa wa kawaida. Tau mũhiano mũnene tau ngoretwo ngĩona mũhanini wa president nĩ akoretwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩhũra kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling. Na nĩ tũgũka hau. Na tondũ nĩ amĩhũrire mũno rĩ, rĩu ngoretwo ngĩona nĩ tondũ rwĩmbo rũu kuma hĩndĩ ambĩrĩirie gũkũya rwĩmbo rũu atĩ no mũhaka indo cigaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Indo cigaywo kũringana na kũrĩa andũ marĩ no ti kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ. Hau noho nyonaga gake gatereire. Na ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, ĩgũciarĩrwo werũ-inĩ no mũhaka ĩke atĩa? Yongithio. Nĩo maciarithirie thirikari ĩno, nĩo mamĩrehire wathani-inĩ, koguo ona makĩambia gũkorwo mena quarrels here and there, magĩrĩirwo maikare o thirikari-inĩ ĩyo yao tondũ nĩo mathurire thirikari ĩrĩkũ? Tondũ kwĩragwo choices have consequences. Rĩu consequences iria tũrona rĩ nĩo marehire. So na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, hihi rĩu rĩrĩa tuona president mũnini wa president akĩhetũkĩria maũndũ ta maya na makĩria nginya kwagĩrwo gĩtĩo nĩ aruti amwe a wĩra arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na gũkwĩrĩ tondũ gũka hau one man one vote one shilling. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, minister wa ũtungata wa mũingĩ, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũrugũria wa motungata ma thirikari na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu rĩ, nĩ akorwo akiuga nĩ akorwo akĩregana na mũbango wa one man one vote one shilling. Tũkorania atĩrĩrĩ, hihi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩbinga mũnini wa president one on one kana mabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ o aika tondũ nĩ atongoria arĩa tũthurĩte makorwo makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtetera makĩria mũingĩ wa Mount Kenya? Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa Mount Kenya thaa ici nĩ ũteti wa mwĩyendo na ũteti wa wa mũkoroko. Korwo nĩ interest cia mũingĩ mambĩte kũiga mbere, mĩario ĩngĩ ũrona atongoria makĩaria matingĩaria. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mũnene, cigũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Tũngĩthiĩ gacĩra kau tũrathiĩ twĩ nako ta rũrĩrĩ, and I repeat there, tũngĩthiĩ na gacĩra kau tũrathiĩ ko twĩ ta rũrĩrĩ, harĩa mbere nĩ tũkona mwaki, harĩa mbere nĩ tũkona ũgwati, harĩa mbere nĩ tũkona harĩa heragwo tutaona tutapata cha mtema kuni. Tondũ kĩ kwĩragwo ũrũmwe witũ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩguo hinya witũ. No hĩndĩ ũkuona juniors politician na angĩ nginya nĩ greenhorns, andũ matarĩ na experience thĩinĩ wa ũteti. Ũkona mũndũ arathurirwo mĩaka 5 mĩhatũku, rĩu tondũ nĩ athurirwo ta mĩaka ĩrĩ rĩu akona nĩ agĩa mbia nyingĩ mũno. Ta rĩu ona nĩ akwambia kuga na nake no atuĩke kĩ deputy president. Mũndũ ndagayagwo hĩndĩ ya wathani-inĩ. By the way, I'm not a supporter of this government. Me have been in the other side. Opposition. And I decided so for me to give the opinion. This is what it should be done. This is how things should be. Na ni harĩa ndona nĩ meka wega rĩ, I always clap. Harĩa ndona matiĩkĩte wega rĩ, nĩ njugaga hau matiĩkĩte wega. Good. Ngayũkano gatagatĩ ka atongoria a Mount Kenya rĩ, ĩratiga gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ngũririkania atĩ iria ritũ nĩ rĩthũkĩte bei. Makorobia maitũ nĩ mongereirwo eTIMS nĩ mamĩrehete nĩyo ĩreka atĩa? Ĩrongerera igoti. Wathi finance bill yugĩte atĩrĩrĩ, gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, indo iria tũproducaga nĩ ciongereirwo igoti. Makadamia nĩ mongereirwo igoti, avocado, kahũa bona thiĩ ona citirĩ nginya rĩngĩ na ihinda rĩrĩ. No wathi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rĩ, nĩ mehereirio thirĩ ũrĩa iganda ciao cia cukari ciarĩ naguo. Na thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2000 proposed mwaka wa 2023 2024 2025 rĩ, ĩsuggestĩte atĩrĩrĩ, ngari irĩkuaga igwa kuma kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Western cigokorwo ciĩ free road. No Mount Kenya rĩ, the same thing has not applied. Ndũkuona ĩno nĩ ĩrareha nĩ ĩrarehe ngayũkano ona tũkiugaga atĩ one man one vote one shilling nĩ njũru. Number one, waguo wĩcirie kĩũria kĩmwe. Twambe tũcoke rĩu gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. Who is the majority leader wa National Assembly? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa. Who is the public ũrĩa ũrũgamĩrĩire budget thĩinĩ wa bunge? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Nũ ũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gũthondeka budget? Nĩ mũndũ Nĩ ũgwĩtwo Kimani, Kuria nĩ Kuria wa Kimani. Kimani. Mũmbunge wa No Moro. minister wa finance? Minister wa finance nĩ Njũgũna Ndung'u. No deputy president? Nĩ Rigathĩ wa Gachagua. No ũrũgamĩrĩire KRA? KRA nĩ mũndũ ũgwĩtwo no wa Mount Kenya. Etagwo Mwaura. Mwaura, exactly. William Ruto agoka na kanarrative gake. Oke amũrie atĩrĩrĩ, ndamũheire andũ aya kama ni naibu wa rais, ndamwĩrire wĩra wake nĩ kũhũrana na njohi, nĩ gũtigĩrĩra kahũa nĩ kagĩa bei, gũtigĩrĩra macani nĩ magĩa bei, nĩ gũtigĩrĩra indo iria ciothe mũrĩma Mount Kenya nĩ ciakate. Nĩ ciagacĩra. Nĩ makahota kwĩruta hau. Mekĩrĩtwo gĩito ngingo na matirona. Na tiga no mũndũ ahingũkire maitho, tondũ njugaga mũndũ wa kũhĩga nĩ wa kũhĩga. No ngũkũ ya gũkua ona ĩngĩringĩrio kĩruma no ĩgũkua. Andũ atiga no mahingũkire maitho atongoria aitũ. Mone marahũthĩrwo gũtũma andũ ao mathĩne, andũ arĩa mamathurire mena wendo mũingĩ mũnene. Na makĩũkĩra rũcinĩ rwa tene na makiuga magokĩra tene maingĩrie thirikari ĩno. Macoke matigire andũ aya nĩ mathĩna na nĩ mamatigĩrĩra matirĩ na kĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ andũ acio nĩ magakorwo nĩ makaigua they are so used mũingĩ ũcio. Na nĩ wambĩtie kũigua andũ makiuga they are used, nĩ mahenirio na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩ. Toguo ũrona andũ aitũ marathiĩ na mbere, indo citũ cigathiĩ na mbere kwaga thogora, na kũndũ kũngĩ tũrona makĩehererio nginya mathirĩ marĩ namo. To me ũcio nĩ ũhinga. To me ũcio nĩ kũndũ nĩ ũndũ wĩgiĩ atĩ gĩcigo kĩmwe kĩrenda gĩtengwo gĩkorwo nĩkĩo, tondũ Mount Kenya nĩ tayo ĩrĩhaga igoti rĩrĩa rĩnene almost 43%. Koguo angĩ macontributaga the rest. Koguo ithuĩ twagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twetia indo citũ rĩ, tũtige kwĩrwo nĩ tũrarehe ũkabira hĩndĩ ĩrĩa tũgetia indo citũ. Indo ciagĩrĩirwo gũbuatana nginya na kũrĩa igoti riumaga. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, minister wa ũtungata wa mũingĩ rĩ, endekithĩtie atĩrĩrĩ, one man one vote one shilling rĩ, nĩ ĩkũrehe ngayũkano thĩinĩ wa bũrũri tondũ wa rĩrĩ, ndĩkũrehe ũigananu wa ũgai wa kĩgĩna. Tũkorania atĩrĩrĩ, kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, kĩgĩna kĩgayagwo na ũnene wa ithaka. Nĩma? Ũngĩrora ũnene wa ithaka rĩ, na kũgayania indo cia mũingĩ na through ũingĩ wa andũ rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩrarehe ngayũkano gatagatĩ? Tau number one, twagĩrĩirwo tũrore, ona tũtige gũthiĩ kũnene, tũrore rĩu na maũndũ megiĩ scientific na maũndũ megiĩ maũndũ marĩa ũrona na maitho. Scientifically rĩ, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru kĩngĩringithanio na icigo ingĩ cia bũrũri, kĩa gũkorwo kĩna icigo cia mbunge ingĩ ithano. Tondũ kĩna makĩria ma andũ ngiri magana maigana matandatũ. No maũndũ marĩa marĩa makĩrorire rĩ, tũngĩthiĩ kaunti ta ya Lamu, ĩna andũ ngiri magana maigana, ĩna andũ kĩndũ andũ ngiri igana rĩmwe rĩa ngiri igana rĩmwe rĩa 30. 130, 140. Nĩ kaunti ng'ima. Nĩ kaunti. Gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru kĩrĩa gĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩ, kĩgayagĩrwo gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru kĩgayagĩrwo ciringi mirioni igana rĩmwe rĩa 40. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu rĩ, magagĩrwo almost 4 billion. Kwĩna equal sharing ya indo cia mũingĩ. Indo ciagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa andũ marĩ. Ti gũthiaga na ũnene wa mĩgũnda na kana kĩndũ andũ magetwo marginalization. Unless magĩũka na formula ĩngĩ acio mararegana na wandĩkithia ũrĩa wĩ Mount Kenya. Maregana ya one man one vote one shilling rĩ, tũkiugaga atĩrĩrĩ, icigo iria cina sparsely populated area rĩ, ta Ruiru na Kiambu na icigo icio ingĩ cia bũrũri na Kakamega rĩ, cigagĩrwo kũringana gũthondekwo gĩcunjĩ ta kĩrĩa gĩtagwo consolidated fund. Tũkiuge atĩrĩrĩ, icigo ici nĩ ciathondekerwo kite yao. He mbia iria ciũkaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu okorwo nĩ 13 billion kana 14 billion rĩ, on top of that nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo top up. Ita consolidated fund. Ita consolidated fund. Kana equalization fund, that equalization fund. Ya gwĩka atĩa? Ya kũiganania, ya kũiganania. No maya mangĩ ma andũ gũtwĩraga sijui ti andũ kũgayagwo kũringana na one man one vote one hectares kana one landmass. To me hau hatirĩ na kĩhoto. To me ũcio nĩ ũici. Na nĩ wega tũkorwo tũkĩaria matũ ta bũrũri. Ona atongoria aitũ matige gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo matũhũhũ. Ndũkae gũbinga ũcio ũraiga one man one vote tondũ mũtiraiguithania nake, political ideology yake nĩ tofauti na yaku. No rora interest ya rũrĩrĩ rwaku. Ndũkae kũhũra kĩndũ gĩgoka onawe gũkũhunt mĩaka ĩgũka. Tondũ ta rĩu ona andũ amwe mararega ona nginya cumarĩ na ndũrĩrĩ icio ingĩ rĩ, No population yao no gũkũra ĩrakũra. Ĩ mangĩgathiĩ makore harĩa tũrĩ ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya, makorwo population yao nĩ thĩ matikambi gwĩtia one man one vote one shilling. Niĩ ingiuga na niĩ njugaga that is my DNA, that one man one vote one shilling, it is not negotiable. Andũ a Mount Kenya magĩrĩirwo kũnengerwo haki yao, no tũtikanengerwo haki itũ nĩ tondũ atĩ anga nĩgetha atĩ nĩgetha tũnengerwo haki itũ tĩ mũndũ mũna nĩ arenda tũmũgoce. Kĩhoto kĩa mũndũ wa kĩrĩma gĩ thĩinĩ wa katiba o ta ũrĩa kĩhoto kĩa mũndũ wa rũgũrũ gĩ katiba-inĩ. Koguo twagĩrĩirwo kũnengerwo indo citũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrĩhaga igoti na kũringana na ũingĩ witũ. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, twagaya kĩgĩna gĩkĩ na through one man kana ũingĩ wa andũ nĩyo tũkĩendekithĩtie ta andũ a Mount Kenya, one man one vote one shilling rĩ, nĩ irarehe ũigananio harĩ thĩinĩ wa ũgai wa kĩgĩna? Niĩ hakwa ngaiga atĩrĩrĩ, he formula ciarehetwo nyingĩ mũno nginya thĩinĩ wa Senate in the previous regime. Na ona arĩa mabingire thĩinĩ proposal icio rĩ, no andũ no atongoria amwe rĩu me thirikari-inĩ ĩno. Wabinga andũ matikae kũheo indo nĩ tondũ nĩ kwarehe formula ya kũgayania indo kũringana na mũbango ũrĩa wagĩrĩirwo wa gĩkatiba. Twarehe mũbango ũngĩ wa ũkiuga nĩ tũkĩbuate njĩra ĩno rĩ, kũrĩ na andũ marabinga. To me, nĩ ũhinga na ũkuri nĩguo ũratũrĩa. Ndũngĩtũteithia. Mũndũ wĩ Lamu rĩ, nĩ akwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ mauga tũgae indo ici na ũingĩ wa andũ. Development rĩ, tũrenda cikorwo ciĩ evenly distributed across all the 47 counties. Tũkoria atĩrĩrĩ, twagaĩra aikari a Mount Kenya nĩ magũthiĩ na mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wao. Nayo county ya Lamu ĩkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini. Magũkorwo magĩ-spur development atĩ at a county level gũtigĩrĩra atĩ county yao nĩ yakũra as well as county ta ya Nyĩrĩ, Murang'a na Kiambu nĩ ciakũra. Nĩgetha rĩrĩ, twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe ma county government ciathondekirwo kana kuma hĩndĩ ya devolution yakire into force nĩ mĩaka, is it 15 years? 20 years. Because it is from 2013. 20 tuge hĩndĩ ya ambire kũruta wĩra 2013. It is almost 15 years. Twagĩrĩirwo wĩyũrie kĩũria kĩmwe. Mbia iria cipampĩtwo thĩinĩ wa counties, do you know it is how much? O county nĩ ciamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 23 kuma harĩ thirikari. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre for the last 15 years, county ta ya Lamu rĩ, mamũkĩrĩte mbia cigana? Of over 200 billion. Ĩĩ nĩ mamũkĩrĩte. Because mamũkagĩra close to almost to 4 billion. 4 billion. Na mena nginya mbia ingĩ icio iria ciĩtagwo equalization fund. Kwĩna mbia icio. Na nginya cia marginalization. Cia arid and semi-arid. Wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, mbia icio ciao rĩ, cirutĩte wĩra ũrĩkũ? Kana nĩ mbia cirathiĩ gũtongia andũ anini? You know, nĩ ũkuona ona no tũheane mũhiano wa taũni haha ĩrakũra na ihenya mũno ĩtagwo Isiri. Ũkoraga mũndũ arĩ governor kwao, kũrĩa kwao North Eastern, ma Moyale, ma Isiolo, Garissa, Mandera. No andũ acio nĩ mathiĩ moya mbia ciao iria cihandĩtwo kũu cia gũthiĩ gũkũria matũra macio mao, cia gũthiĩ gũtũma matũra mao maiganane na kaunti ici ingĩ cia developed tene. No andũ me moya mbia icio handũ ha makũrie kwao moka kũgũra mĩgũnda Isiri. You know, it is good to be truthful, to be honest. Moka moya mbia icio rĩ, mbia icio ciathiĩ gũteithia nĩ ciateithia mũingĩ wao. Mũingĩ wao no aheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩrĩ, tau mũndũ wĩ Garissa, mwana wa Garissa ũrĩa ũrathoma Garissa no aheo full scholarship ya kuma form 1 to university. To university, full scholarship ya makĩria ma ciringi 100,000 o tamu kana mwaka mũgima. Mwana wĩ Rũirũ kana kũrĩa gwitũ Rari, mbia iria ahetwo nyingĩ mũno nĩ mũmbunge kana nĩ governor kana nĩ women rep, no aheirwo mbia iria nyingĩ mũno ciringi 5,000. Kwĩna kĩhoto kweri? Indo ciagĩrĩirwo gũbuata kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha rĩrĩ tũtikanae kuga nga gĩcigo kĩmwe nĩ gĩatigirwo thutha mũno, tondũ ta rĩu andũ acio kũringana na mũthomere marĩa marathoma rĩ, speed ĩrĩa maroka ũguo, githĩ ndũrona they are overtaking us in, even in commerce. Atĩ thĩinĩ wa biacara andũ acio nĩo maraventure. Twĩna kaũndũ gatũtungĩirie mbere tũngĩraga kuona. Ona population yao nĩ ĩrakũra. Ona population yao nĩ ĩreka atĩa? Koguo andũ kĩndũ ta 20 years times mahotaga gũkorwo nĩo mena population tĩrĩa twĩnao thĩinĩ wa andũ a Mount Kenya. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ tuga atĩrĩrĩ, tũgae through one man, one vote, one shilling, mũgarũ na kũgaya na ũnene wa ithaka. Tuga atĩrĩrĩ, county ta ya Lamu gũkinyanĩria haha rĩ, bilioni icio icio close kũrĩ inya yamũkagĩra rĩ, nĩ batiĩ gũkorwo mekĩte kĩndũ gĩgwĩtwo development nginyagia na gũkinyĩra ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa funds iria ingĩ makoragwo makĩamũkĩra. Nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, thutha wa 15 years of working ya devolution rĩ, do you think devolution nĩ ĩrawaki? He kũndũ kũmwe devolution ĩrehete impact, na he kũndũ kũmwe devolution handũ ha ĩrehe development ĩkoretwo ĩgĩthondeka a channel ya gũtongia andũ, ya gũtongia mũndũ na famĩlĩ ciao, ya gũtongia andũ na mũhĩrĩga wao. Devolution yokĩte, kĩrĩa gĩatũmĩte devolution introduce, korwo no ũthome katiba ĩyo rĩ, devolution yarĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũrĩa wakorwo warimina kuma kwĩ national government ũdevolve ũthiĩ nginya harĩa haitũ gĩcagi gĩa Gĩtithia. Atĩ ngorwo handũ wa gũthiĩ ngathiĩ all the way atĩ ngoya ngari ya ciringi 100 ngoka Nairobi kũheo services gũkũ rĩ, ngakorwo atĩ services iyo nĩ ndĩraheo kĩ harĩa grassroots. No isa ũguo tiguo devolution ĩkoretwo ĩgĩka. Devolution ĩkoretwo handũ ha ĩkorwo ya gũtwarithia matũra na mbere, ĩkoretwo ya gũtongia andũ anyinyi. Whereby nĩkĩo gĩtũmire from the word go tugire tũngĩ fight corruption na mũndũ anyitĩkaga nĩ arĩte mbia cia mũingĩ, kĩrĩa gĩothe ararĩte na fine ingĩ nyingĩ makahũrwo, nĩgetha andũ aya gũkorwo kwĩna tũkorwo twĩna mũtaratara. Tondũ devolution ndĩokire ya gũtũma andũ anyinyi matonge, yokire ya gũtũma andũ othe maigue nĩ true patriots a bũrũri wao. Yes. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aikari a Mount Kenya rĩ, kũngĩkinyĩrĩra handũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyanĩria mũbango wa one vote, one man, one vote, one shilling rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca icio iria kwagĩrĩire, kana ona ithuĩ mbeca iria twamũkagĩra tũticihũthagĩra ũrĩa kwagĩrĩire? No mũhaka kũrehwo mechanism ya gũtigĩrĩra atĩ ona mbeca cierũ cidevolve, more money cidevolve thĩinĩ wa counties, nacio rĩu management ya county rĩ ndĩgage gũkorwo madevolverwo mbeca, ĩkorwo handũ mbeca icio nĩ cia gũteithia mũingĩ, cikorwo nĩ cigũkorwo ci wastage. Niĩ hakwa ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũkinye handũ mbia cigĩtwarwo thĩinĩ wa county cigakorwo ciĩna accountability nene mũno, atĩ ciringi o gwa ciringi yarutwo rĩ ĩkamenyekana ĩno yathiĩ gwaka barabara, barabara ĩyo nĩ yabuatĩrĩrwo nĩ yarĩka, ĩno yathiĩ gwaka thibitarĩ, thibitarĩ okorwo yarĩ stored ĩkamba ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo auditing. Auditing yekwo ĩkamenyekana nĩ kwaheanĩtwo mbia ici ciathire kũ. Kũngĩmenyekana mbia icio nĩ ciaingumanirio rĩ, tũkamba kwambĩrĩria hau nũ warĩire mbia icio, magabuatwo andũ acio, mbia ikamenyekana kũrĩa ciekire ta tũtige, tondũ njugaga mũri ũmwe ũngĩnina bũrũri, ũgwati ũmwe ũngĩnina bũrũri nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania, na ungumania nĩyo thũ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa developing of a country. Korwo nĩ twaguo twĩrore, tondũ twĩna rũciũ tũraka, twĩna rũciaro tũrathondeka, na twĩna famĩlĩ tũraka, tũthondeke kuma kwĩ kĩ, kwĩ mũthingi wa gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tuoyana tũkinye level ĩrĩa twagĩrĩirwo twĩ ta bũrũri, tũkorwo atĩ no tũhote kwĩhũnia, tũhote atĩ no tũkorwo twĩna the best health service ciĩ gũkũ gwitũ tũtagũthiĩ India, no tũkorwo twĩna the best communication services tũtagũtegemea mabũrũri mangĩ, tondũ twĩna ũhoti ũcio tũngĩhũthĩra indo iria tũraheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Steven, tũgũcoka harĩa tũkũranĩtie atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo twĩna ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, maũndũ maya nĩ marabatara kĩndũ gĩgwĩtwo funding kana kĩgĩna kana mbeca. Mbeca ici rĩ, twĩ ta bũrũri tũtirĩ tũrakinya hau tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ twahota gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩigana ũna tũgĩkorwo tũgĩtwarithia na mbere sector ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũtirĩ tũrakinya kuga atĩrĩrĩ, nĩ twarogota kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra atĩ sector itũ ya education rĩ, nĩ tũramĩband ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtirĩ tũrakinya hau ũguo nĩ twarogota kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ nĩ twakorwo tũkĩrũgamĩrĩra hatarĩ gũkomba. Na no tũrorania atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũrakorwo ũkĩrogota rĩ, is it through taxation? Ngaiga atĩrĩrĩ, njugire to be taxed it is okay, actually it is constitutional, but to be taxed na ũkorwo mbia icio ũrataxwo citironeka kũrĩa cithiaga rĩ, that is where I call it, it is haram, ti kĩhoto, tondũ wagĩrĩirwo kwamba gũthinga marima marĩa mothe mbia cia mũingĩ ciũragĩra. Mbia icio ikamenyekana atĩrĩrĩ, atĩ wanengera ciringi 100, ciringi 100 no wanjĩra ndute ciringi 10 cia gũthiĩ kũrĩa itunda, ndatigwo na ciringi cigana? Ciringi 90. Ciringi ici 90 rĩ, ngaciĩkĩra mathabu nginya the last coin ĩkahota gũkorwo nĩ yatuĩka accounted for. No tũngĩthiĩ na gacĩra atĩ no mbia ciheanagwo kana no magoti marogotwo, nĩ twarogota ta bilioni ta tiririoni 2 kana tiririoni 3, thutha wa magoti macio marogotwo rĩ, magakorwo matinaguna mũingĩ, it will be wastage of time, na nginya andũ mati, nĩkĩo gĩtũma kĩratũma wone andũ nginya maninĩte kĩndũ gĩtagwo patriotism. Na ndiũĩ kana ovulate nĩ ũrona kaũndũ ta kau, atĩ andũ ona nĩ ũkuona mũndũ areka, andũ mareka maũndũ ũrĩa mũndũ areka, tondũ kĩndũ kĩgiĩ ũbũrũri thĩinĩ wao gũtirĩ. No mũhaka tũkinye level ya kwambia andũ a bũrũri ũyũ mambe kũũni, they own their country, they feel that they are citizen and patriot of this country. Tũngĩgakinya, twakinya hau rĩ, tũgũthiĩ wega, tũgũkũra wega na bũrũri ũyũ tũngĩthiĩ mangĩbuata the best strategy kana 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 gacĩra karĩa kagĩrĩire. Ndĩna ma mĩaka 10, mĩaka 20 ĩgũka, generation ĩrĩa ĩroka no ĩkorwo bũrũri mwega gũkĩra harĩa tũrĩ. Yes. Reke tũranie atĩrĩrĩ, tũcoke gũkũ Mount Kenya. Ũteti nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria, tũkona ngayũkano gatagatĩ ka ateti o rĩngĩ, tũgũcoka hau tũkorania atĩrĩrĩ, tũkũhota gũbaitia atĩa for one man, one vote, one shilling tũtarĩ hamwe ta atongoria? Nĩkĩ gĩkĩ tũbatairwo gwĩka nĩgetha twambe tũcokane twĩ ta atongoria Mount Kenya, nĩgetha twacokane twĩ ta atongoria Mount Kenya rĩ, twatwara mateta maitũ rĩ, makaiguo? Number one, nĩ mũtongoria amenye wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ, tondũ hau nĩho kĩhumo kĩa maũndũ mothe mambagĩrĩria. Okorwo we wĩ gavana rĩ, waheirwo wĩra ũrĩkũ nĩ mũingĩ? Wĩra waku nĩ wa kwaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩgoka? Okorwo ta nĩ mũndũ nĩ mũnini wa gavana rĩ, tau kũrĩa gwitũ I have a we have a we have one of the best deputy governor thĩinĩ wa Republic of Kenya. I'm very happy tondũ few months ago she was awarded. Why? Tondũ nowe deputy governor ũrĩa ũhotete na ndĩrenda ũigue ona ũthiĩ ũthuthurie, ũrĩa ũhotete agathiĩ aka register foundation, foundation ĩno ĩgakorwo nĩ yambia gũ touch lives cia andũ. Foundation ĩno nĩ yambia gũka kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia mũndũ wa kawaida. Foundation ĩno nĩ yoka kwambia gũbuata maũndũ marĩa mũingĩ marĩa ũngĩabataria atongoria meke atĩa, tondũ thĩna ũmwe twĩ naguo mũnene mũno rĩ, nĩ atĩ atongoria amwe arĩa mathurirwo matira understand role ciao iria maheirwo. Angĩ me hau just to earn salaries, just to earn allowances, aingĩ me hau to create wealth. No nĩ kũrĩ atongoria mena bata na andũ ao. Nĩkĩo niĩ ndĩraiga nĩgetha tũkorwo na ũkinyanĩru wĩgiĩ ũrũmwe witũ wa kĩrĩma, nĩ twagĩrĩirwo kwamba gwĩtana, twambe tũtikae kũrora anga warĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, twambe twĩtane kamũcemanio. Nyũmba nyinyi ciraga ũtukũ, na tũngĩraga gũcira ũtukũ, tũngĩraga gũcira kĩ ũtukũ, my brother, twĩna ũgwati na ũmenye tũtiendetwo. No nĩ wega twarie ma, tũtiendetwo na mũndũ ũrĩa ũgũthũire rĩ, ona ũngĩmũhe kĩ ndangĩkwenda. Na nĩgetha ithuĩ ndũngĩmenwo nawe wĩmene, ndũngiugĩrĩrio nawe wĩyugĩrĩrie. Ndĩronire tũkĩrwo anga tumeanza tũrambirie siasa cia ũkabira. Niĩ njugaga ũkabira ũkaga hĩndĩ ya mũndũ wa kĩrĩma etana Limuru 3 aiga no mũhaka twarie kĩ na rori rũmwe, angĩ makaiga no mũhaka twĩke atĩa, tũthiĩ na njĩra ĩmwe. Hau nĩho ũkabira ũkaga. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ tuonaga Mũrembe Nation makĩgĩa na mĩcemanio yao, magathiĩ magacemania, magathiĩ mageka maũndũ mao. Nĩ ũrĩ waigua magĩtwo nĩ ũkabira? Ũkabi haha ũguo Suswa o mwaka o mwaka nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo Suswa Declaration yao na culture yao, mathiaga mageka maũndũ kĩ. No haha geria hĩndĩ ĩmwe wĩkĩre cati ya ũndũire, kati yaku na kamĩtĩ mũko mũhana ũũ. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, tũretanire mũcemanio wa Limuru 3 wekĩkire tarĩki 17 ya mweri mũhetũku. It was on a Friday. Twetana rĩ, kũrĩ atongoria amwe a Mount Kenya mabingire Limuru 3 na kũrĩ atongoria amwe a Mount Kenya manyitire Limuru 3 mbaru na hinya mũno. Na maũndũ marĩa mathiaga kwa advocate kũu Limuru 3 nĩ one man, one vote, one shilling. The same thing mũnini wa president Rigathi wa Gachagua arageria gũpush. Nduonire nĩ wega tũnyitane ithuĩ ta atongoria twetana mũcemanio wa Limuru 3 a Jeremia Kioni metane na Martha wa Karua mauge atĩrĩrĩ, reke tũ include nginya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, tũke twarie tũrĩ ta mũkambo ũmwe nĩgetha tũhote gũpush agendas citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩa mbere. Kĩũria namba 2 ngwenda ũcokanĩrie hamwe na kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ, hihi ithuĩ ta aikari a Mount Kenya nĩ twathurire atongoria arĩa matwagĩrĩire? Number 1, wanjũria ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa marokĩte hamwe few weeks ago gũka kwambia gũpush narrative kana agenda ya kĩrĩma maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩra twĩke atĩa tũhingĩrio. Number 1, niĩ hakwa nĩ ndĩrona hena handũ tũrathiĩ tũkora njĩra, tondũ tũingĩrĩtie kaũndũ twĩ ta andũ a kĩrĩma atĩ we warĩ mwena ũrĩa nake warĩ mwena ũyũ, ũrĩa warĩ mwena ũyũ ndangĩigua ũrĩa warĩ mwena ũrĩkũ, mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa twagĩte nĩ kwaga the right leadership, tondũ cigũthua ndongoria tikinyagĩra nyeki. Twathuire ũndongorio hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩathirire, andũ magĩthiĩ na mbere gwĩtana mĩrura. Na no ũkoretwo ũkĩona njikaikanĩrio ya mĩario. Amwe maketana ngando cijia watu wa kuzimia, angĩ maketana marĩtwa maingĩ we ũiguĩte magĩtanwo. Tũtingĩaka bũrũri na njĩra ĩyo. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ciana cia nyina ũmwe cikũrũa rĩ, andũ marũaga na makaiguitha. No tũtingĩiguithania kũgerera atĩ nĩ tũramenya harĩ amwe matwĩhithĩire metagwo komerera. Wĩra wao tu nĩ gũka makaigua kaũndũ karĩa tũraria, magathiĩ makeka atĩa? Magatwanĩka. No maka twĩcirie nĩ wacio andũ arĩkũ mendete kĩrĩma. Ĩ andũ aya amwe maretia ũrũmwe wa kĩrĩma rĩ, mena bata na gũcokanĩrĩria kĩrĩma nĩgetha tũgurĩke twĩ ta kĩrĩma ĩ, kana nĩ andũ mena mwĩyendo. Tondũ andũ angĩ niĩ ona ndacũthĩrĩria, tau ndĩrona hau hena ndĩronire mũnini wa president ũkĩte handũ kũrĩa Nyandarua. Actually it is early last week, kĩndũ was it on Thursday? Ngĩona senator wa kũndũ gwĩtagwo Elgeyo Marakwet. Is it Nandi? Cheruiyot. Cheruiyot. Is not Cheruiyot. This one, the other. Cherargei. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega nĩ wa kwao. No wa Kieni. Kanini Kega rĩu ona ndathia nyonaga rĩu abuatĩte president. Hau ndĩrona hena ũndũ andũ marathakĩrwo hakiri. You know sometimes nĩ wega tuone maũndũ in a broader way. Tũtikae gũkorwo rĩrĩ mũndũ aratwĩra tũcokanĩrĩrie agathiĩ gũtũhũrĩre ngengere. No mũhaka okorwo nĩ gũcokanĩrĩria twĩ ta kĩrĩma, ithuĩ nĩ ithuĩ wĩingĩ witũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkorwo twĩ namba 2. Twagĩrĩirwo gũkorwo wĩingĩ witũ ũkorwo nĩguo ũratongoria aya angĩ matũbuate. Andũ mena wĩingĩ wa andũ makĩria ma andũ mirioni 10 aikia kura. Acio ti andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkomandwo. Nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana kĩ? Authority. Kĩũria kĩngĩ ngũkũrĩtie kĩngĩ kĩ number 2 nĩ atĩ ĩ hihi ithuĩ ta aikari a Mount Kenya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ twathuraga atongoria arĩa matwagĩrĩire ithuĩ enyewe? Ndĩronire ira a friend of mine group ĩtagwo Ũteti wa Kiambu akĩgeria kũ analyze akarora mũmbunge ũyũ experience yake ya maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Of all the member of parliament arĩa twĩnao thĩinĩ wa gĩcigo gitũ Kiambu, haswa Kiambu, gwĩciria no ambunge erĩ ndĩronire mena manakorwo mena past experience ya maũndũ marĩa maneka. Aya angĩ zero experience. Marathiĩ kũcindana na mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa legal firm for the 15 years, 20 years. Mũndũ he is a working constitution. No mwathi mwathura mũndũ atĩ tondũ nĩ okire amwĩraga atĩ niĩ ndĩ mwana wa single mother kana niĩ gwitũ ndĩrenda mũnjoe nĩgetha ona niĩ thiĩ ngare. No you know there are those who use that slogan. Ithuĩ nyonaga gwitũ ta tũtithurana nĩ tondũ wa mũndũ ena capacity ya gũthiĩ gũtongoria andũ. Kaingĩ andũ a Mount Kenya mathurana nĩ tondũ mũndũ nĩoka arenda marenda kũruta mũndũ mũna. Ũkona nginya ambunge aitũ aingĩ matirĩ na capacity ya gũ push bill thĩinĩ wa National Assembly. Handũ ha tũthiĩ tũ push bill iria cingĩarĩ tau magĩrĩirwo marehe bill okorwo nĩ ta ĩno ya finance. Ndonete Jude Jomo hĩndĩ ĩmwe former MP wa kũrĩa Kiambu town arehete ka bill ya ĩrĩa yatũmire nginya mabengi manyihanyihie kĩ? Interest rate. No tũtingĩhota gũkorwo atongoria twĩ nao rĩ, nĩ mũndũ erwo rora rũgũrũ akarora, rora itherero ũkarora, nĩ tũthiĩ na gũkũ na ndaroria kũrĩa marathiĩ. Tũtirĩ na andũ mendete andũ ao. Twathurire andũ eendi na endi mbeca. Tũkauga atĩ koguo mũingĩ wa Mount Kenya onaguo nĩ ũbĩrĩte harĩ gũtigĩrĩra atĩ mendekithia mao nĩ marakorwo magĩbĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere twambĩte gũbĩra. Now, how do we do nĩgetha moving forward ithuĩ ta aikari a Mount Kenya, mũndũ ũrakwĩrorera harĩa Wanjikũ, ũrakwĩrorera Wanjikũ wa Mĩrĩo na Ngwaci, understand atĩrĩrĩ, batiĩ gũthura mũtongoria nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩno na ĩno, kana nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ũigĩrĩrĩki ũyũ na ũyũ. Ndũkuona nĩ twagĩte kĩndũ gĩgwĩtwo civic education ya gũtambũra atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũthura mũndũ na makinya marĩkũ? Number 1, ũndũ wa mbere, Wanjikũ ũrĩa ũranjĩrorera e gĩcagi gĩothe tondũ ndĩramenya andũ makĩrĩa sapa thaa ici, andũ aingĩ marerorera nĩ maire kĩndũ kĩmwe. Mathome, mekunye na merute na ti ndutu. Atĩ nĩ mekire, nĩ mathurire atongoria mathurire hĩndĩ ĩyo. Nĩ mekire matua, nĩ matuire matua marĩa matuire hĩndĩ ĩyo. No magĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, ndathurire ng'ania nĩ arandutĩra wĩra. Andũ magĩrĩirwo gũkorwo mena karamu na karatathi. Ũkorwo kĩhana nĩ kĩgerio mareka atĩa? Maramark. Kĩgerio kĩu kĩarĩkia kũmakwo rĩ, hau ũkahe mũndũ grade. Ũyũ anyita grade A, anyita B, anyita C, anyita D, kana anyita E, ona kana anyita F ĩrĩa ũtarĩ ĩrĩa ndaneka kĩgerio. Ĩrĩa into existence. Ĩrĩa in existence. Nĩgetha rĩrĩ, matua mangĩ magĩũka thĩinĩ wa ithurano ingĩ cirĩũka rĩ, Andũ mathuranage ti kũringana atĩ tondũ mũndũ nĩ akire akwĩra I'm a tall handsome, kana ũrĩa andũ makiuga atĩ mũrenda mũndũ mũthaka. Andũ mathurane kũringana atĩ mũndũ ũyũ ndamũtũma harĩa athi nĩwe ũnyitĩte future yakwa, nĩwe ũnyitĩte future ya generation yakwa, nĩwe ũnyitĩte rũciũ rwa gũthondeka mawatho marĩa magũteithia bũrũri rita rĩrĩ na mĩaka ĩgoka. Good. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩeka wĩigĩrĩrĩki wake, nĩethura mũtongoria ũrĩa angiuga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ena wĩigĩrĩrĩki wa gũtiga atĩ nĩakorwo akĩka atĩ akĩmũtetera matua make. Kwa mũhiano nĩ mũmbunge wa Kikuyu, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa. Ena nĩ mũndũ mũgĩ nginya tũgakinya atĩ nĩehokeirwo nĩ thirikari ĩrĩa arathana gũkorwo arĩ majority leader. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo CS wa Kĩgĩna, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u wa gwitũ. Twĩna mũmbunge wa Moro, mũndũ ũgwĩtwo Kuria Kimani, nĩahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo atĩ nĩaraikara kamĩtĩ-inĩ ya budget na nĩwe actually ũthondekaga budget ĩyo akamĩpropose. Tũronia atĩrĩrĩ, thoitho andũ a Mount Kenya nĩtũhetwo atongoria aya othe. Nĩkĩ kĩratũma agendas cia gũtũhinyĩrĩria ciathiĩ thĩinĩ wa bunge, the 13th parliament ikahetũka, na bunge ĩyo nĩyo twĩna atongoria arĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, aya nĩo twĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa marona ma censor, magacensa maũndũ out, makona ũndũ ũyũ ũngĩhetũka mũikari wa Mount Kenya nĩathira. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahetũke maikarĩte kũu bunge? Is it that the 13th parliament na makĩria atongoria a kuma kĩrĩma nĩ magondereire wĩra-inĩ wao? Ngaiga atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ ta marathana kĩndũ gĩtagwo iron fist, kana he nĩ ta andũ moeirwo njũgũma, makerwo no mũhaka mwĩke ũndũ mũna, na okorwo mũtigwĩka ũndũ mũna na inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkia. He hĩndĩ there comes a time, the late George Saitoti said so, when the interest of a nation is more important than the interest of a person, interest of an individual. Interest ya mũndũ kĩũmbe rĩ yagĩrĩirwo gũ supersede, interest ya bũrũri yagĩrĩirwo gũ supersede interest yakwa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe. Na atongoria tũkorwo nĩ marona no mathikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa wĩ harĩa macinani hao. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno, ciana nyingĩ itirĩ ciaingĩra cukuru, ndiũĩ kana nĩũĩ. Andũ aingĩ mambĩtie mabiacara nĩ mathirire nĩ tondũ tũbeca tũrĩa marĩ natuo nĩ gũkomba makombete. Andũ nĩ matahirwo, ndiũĩ kana nĩ ũraigua, nĩ ũragũra ngathĩti ũkona peji ta 8 nĩ auctioneers. Matahĩte ngari, makatahĩte manyũmba, magataha indo ingĩ variable, na majority warora rĩ nĩ cia andũ aitũ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere, atongoria aitũ nĩ matũbĩrĩte. Na ngoretwo ngiuga kĩndũ kĩmwe, magĩrĩirwo maririkane kĩndũ kĩmwe, mũingĩ no ũguo wamaheire kura na ũkĩmahe hinya wa gũthiĩ kũmatetera. O mũingĩ ũcio no ũrakare rũcinĩ rũmwe, no ũrakare kĩ rũcinĩ rũmwe, gĩthurano gĩũkĩte kana gĩthurano gĩgoka, mũingĩ uge enough is enough, ũhate atongoria ciothe na gĩko kĩu gĩothe gĩcinwo, na mamenye Wanjikũ ũyũ no ũrĩa ũraigire, ona marutĩirwo wĩra ũrĩa marutĩirwo, makiuga makwenda gũbuata kĩ thirikari ya mũndũ wa thĩ. O Wanjikũ ũcio nowe wambĩtie gũikarwo na kĩ na mathũgũta. Ndĩrona andũ aitũ makĩmomorerwo, hena atongoria aitũ ũrona makĩaria, tondũ atongoria aitũ matiraiga interest ya andũ ao mbere, maraiga interest ya kĩ ya mũndũ, kana nĩaheirwo kickback, kana mũndũ nĩaheirwo tũtenda, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ interest ya andũ aitũ mareka atĩa, maraiga mbere. Good. Tũkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Steven, na no nyende kũmenya woni waku makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe nĩ mahanĩka, nĩ twetĩkĩra nĩ tũbĩrĩte. Do you think makinya marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩra thaa ici no makorwo mabatiĩ gũkorwo marĩ ma gũsolve ũndũ ũyũ na ihenya, kana hihi ũndũ ũyũ tũtingĩhota kũsolve na ihenya, tũrabatara time ya gũkorwo tũkĩruta marima-inĩ marĩa twaingĩrire? Njugaga atĩrĩrĩ, andũ mangĩingĩria thĩna-inĩ rĩ, inyuĩ no inyuĩ mũngĩruta ũkombo-inĩ. Tũthomaga rũgano rwa ciana cia Isiraeli mathiĩ ũkombo-inĩ kũrĩa Misiri. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire kũmaruta ũkombo-inĩ, Ngai no arehire methodology yake ya kũmaruta kĩ ũkombo-inĩ. Ona Firaũni akorwo omĩtie ngoro na akorwo akĩmonia maũndũ marĩa monagia, tondũ Isiraeli magĩrĩirwo kuma ũkombo-inĩ, Ngai no ahũthĩrie njĩra yake ya kwĩra Farao, let my people go. Na ndĩkĩrie kuga atĩrĩrĩ, tau hena mbara ĩkoretwo ĩkĩhũrana na njohi mũno, mbara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Niĩ no nyende kaũndũ kau gekĩrĩrwo mũno, na andũ matikone tarĩ wasting of time na resources. Mbeũ njĩthĩ nyingĩ itũ kĩrĩma-inĩ, aingĩ matuĩkire zombies, atĩ a walking dead people, andũ matangĩhota gwĩka atĩa. Reke kwĩna atongoria, ngwĩrire kũrĩa gwitũ Kiambu He kaũndũ gakoretwo gakĩngenia kegiĩ deputy governor witũ, atĩ ambĩrĩria foundation yake rĩ, nĩ foundation ĩkoretwo ĩgĩũka kũhe hope thĩinĩ wa kĩ wa andũ aya morĩtwo nĩ mwĩhoko, andũ aya morĩire njohi-inĩ, maheo macokio thĩinĩ wa raini-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, matwarwo rehab, mathima meke atĩa, mathima mathondekwo magĩre, macoke maheo kĩ startup ya kwĩyambĩrĩria, andũ aya meke atĩa, metwarithie nĩgetha rĩrĩ at least tũtingĩhota gwaka bũrũri. Bũrũri ndwakagwo nĩ andũ arebi, bũrũri ndwakagwo nĩ andũ arwaru, bũrũri ndwakagwo nĩ andũ matarĩ na rũciũ. Bũrũri wambaga gwakwo nĩ ithuĩ twĩna kĩoneki na andũ mekĩ mecoba. Na ngwĩciria tũbatiĩ gwĩka ithuĩ ta andũ a Mũthingi TV, na ngwĩciria producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Andũ nĩ aranjigua, tũbatiĩ twethe deputy governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũikare nake tũtarĩrie ũrĩa areka nĩgetha ma deputy governor angĩ nao rĩ magĩthome nake itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakũra ũrĩ wothe wholesomely, nĩ twakũra ithuothe, atĩ aikari a Mount Kenya, aikari a Western, yani nĩ twakũra ithuothe. Geithia mwĩroreri wa Mũthingi TV kana aikari aku a kũrĩa Kiambu ũkĩmaugĩre ũhoro tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ndakena mũno mũthikĩrĩria wothe harĩa ũkũnjĩroragĩra kũrĩa ndira kũndũ gwĩtagwo Ngong'u, ona mamie harĩa haitũrari, cũcũ witũ harĩa itũra rĩa Gĩtithia, na andũ othe ona bamĩrĩ yakwa, amwe me gũkũ na arĩa angĩ me diaspora. Hena andũ aingĩ mũno makũnjĩrĩte ndĩmageithie. Ndageithia mũthuri ũyũ harĩa wĩtagwo Michael Sarun e harĩa Kagwe, akũnjĩrĩte matikũrĩa sapa matareroreire debate ĩno. Ngeithie mũrata wakwa wĩtagwo Grace Wairimu e kũrĩa bũrũri wa Dubai. Ngeithie arata akwa othe, Mwangi wa Kĩwara, ngeithie ona my family me harĩa Kikuyu, na ngeithie ona andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra, ndĩmere atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩrĩ. Na itakũriganĩrwo nĩ ndaiga nĩ wega mũno ona kũrĩ our deputy governor wa kũrĩa gwitũ Kiambu, mũtumia ũraruta wĩra mwega mũno. Njugaga ndingĩra kũgathĩrĩria mũndũ ndĩrona nĩareka atĩa, aruta wĩra, ndĩmwĩre akinyire hau, na ndĩmwĩre ena backup ya community na nginya ya andũ arĩa metagwo silent majority. Tũgũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ twĩ kũrĩa kũrĩa tũtindaga, no tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa tũngĩhota nĩgetha twake bũrũri mwega, twake bũrũri ũngĩtegemerwo nĩ njiaro cigoka, tondũ rũciũ rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ. Ndakena mũno, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, na no tũgũthiĩ na mbere wona twaheo ihinda rĩngĩ, no tũgũthiĩ na mbere kwarĩria bũrũri nĩgetha tũthiĩ na mbere kũhĩgania. Ngai amũrathime. Thank you mũno mũrori wa Mũthingi TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera makĩria gũtigithania na ithuĩ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio cia Mũthingi TV. Nĩ mũno gwĩtagwo Steven, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na no akorwo agĩkwĩra maũndũ maingĩ marĩa hihi we ũkoretwo ũkĩmamenya kana mangĩ ũkoretwo ũkĩmamenya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu ngwĩciria nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũgĩikaire. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe, ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe makũrogera kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook, ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa mauma kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube, ona ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mwatũma ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa mwena-inĩ wa Twitter. Ngai wa muoyo arokĩmũrathima. Niĩ hĩndĩ ciothe ngwĩraga nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, na ningĩ hĩndĩ ciothe gũcira ti gũtua cira. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega kĩihũirwo nĩ irathimo na makĩria ũkorwo na ũtukũ mwega. Ngai wa muoyo arogĩkũrangĩra, akũmenyerere na akũrĩithie, na akĩrathime wĩra wa moko maitũ ithuothe, na nyũmba ya Mũmbi ũrogĩthiĩ na mbere na gũtherema. Thank you.